Minista wa ũgitĩri Kindiki nĩ acemanĩtie na atongoria a wathani wa matũra na atongoria a ndini kaunti-inĩ cia Mandera na Wajir gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri na kũmoria manyitanĩre na honge cia ũgitĩri kũhũrana na itoi cia Al-Shabab. Kindiki augĩte atĩ nĩguo kũnina tharĩkĩra cia itoi, thirikari ĩbangĩte kũhũthĩra ciringi birioni 20 kũgũra matharaita merũ ma mbara marĩa mangĩhota kũhithũria na kũmenya kũrĩa kumbĩkĩtwo nduthũki na kuona ũtukũ nĩguo mateithie maabithaa a ũgitĩri rĩrĩa mareka mĩngũrũrio. And will set free our country for economic development. Oho nĩ atarĩirie atĩ nĩ anyitĩte guoko maabithaa othe na atongoria a wathani wa matũra nĩguo ũgitĩri ũgacĩre gĩtarũ-inĩ kĩu. I want to confirm that we are going to upscale our partnership between the security agencies and the local communities to ensure that we flush out this enemy. Mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari rũgongo rwa bũrũri John Otieno augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mũingĩ na abithaa a ũgitĩri gũthiĩ na mbere gũte mĩoyo akĩrutĩra mũkana arĩa makoretwo makĩagagia aikari. Na tunawaweka kwa notice ya kwamba tutawashaka, tutawapata na tutawashughulikia kisheria. Kindiki augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra arĩa mahetwo kandarathi ya waki wa barabara ya kuma Garissa gũthiĩ Wajir ũgereire Mandera hamwe na barabara ya Lamu gũthiĩ Mandera nĩ maheo ũgitĩri ũtukũ na mũthenya nĩguo waki wa barabara ũcio ũrĩkie. I want to tell the contractors, the engineers and all the people involved in the construction of those roads, we will do whatever it takes to make sure that you are protected, to build those roads and complete them in the shortest time possible. Even if it means all of us relocating to this part of the country and camping here, those roads must be built to completion and in the shortest time possible. Kindiki ateterithĩtie atĩ mũingĩ ũngĩnyitana na atongoria a wathani wa matũra itoi cia Al-Shabab nĩ ikũhũrana nacio na ihenya. Tutashinda Al-Shabab na magaidi wote. We will crush them. We will crush them. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jabi Wanjaũ.